Muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves International Radio emwe kwa emwe kuma guku Seattle Washington mwana wa United States of America ndakunyita ogani ni ndakugeithia na ngeithi cia mwathani ni njitagwo kiarie wa Prestige guku ni gwa Pacific Waves International Radio and Television tugaga it's a place of nourishment where divinity meets the humanity. Mane madhabahu ma Pacific muthenya wa muthe wa Sunday na otorede amwirite twina mugeni kuma kuria +254 wetagwo Bishop JM Gashengo kuma kuria mwena wa Nyeri na ndona andu a Nyeri ne maigirite mitambo-ine ona ngitwathomaga nao na tureretwo itura-ini rimwe na ngakigoca Ngai ni tondu wa undu ucio. Ni ndikuria mahinda muno ona ndigweka introduction mugeni wakwa tondu maguta matwaranaga na maguta. Mutungatiri ni ari muthuri murata Bishop uria tugukorwo nake mitambo-ini ihinda ritari kuraihu twarikia kuigua tabarira yake ukia moyo Bishop Paul Garama na nie gothiga break kanini muno niguo tunyite ndungata cia Ngai ogani na Bishop Paul Garama niwe uguturehere mutungatiri muthenya wa muthi ndenda gukuria ucie tabarira eno ni tondu istora ria Seattle ni turikitie gucererwo ni maguta tondu Ngai ni arikitie gutwiciria ndugathiore na ndukanyagenyore mitambo yo Beatrice Wanjiru ndirakuona mitambo-ine na unjiraga sharing is caring koguo Beatrice my Asha Noka Ejo Muthoni Kaifere kuma kuria Umoja 2 and Mill na ndamona mitambo-ine na nimukite muringi muno nie nguthie gabreki kanini muno rikana ni tabarira yaku wendete ira tukaga tukenjera kiugo na tukirekia shore unjiraga no wamenya kaundu utaroy ndugathiona mitambo ndukanyegenyora mitambo ikara hau na tugicokereria nigukurehere ndungata cia Ngai matuike agutwehere kiugo na Ngai wamo ni gutuika wa kumurathima. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Kiugo kia Ngai kimwetu ni muoyo ni kimuri gitumurikagira njira ori urakigua gugithoma ona gugitaukwo noguo gigwakaga makiria nyitanagira na kiarie wa Prestige o muthenya tabarira-ini ya kwenjera kiugo agikurehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thi igatamburukia kiugo igakienjera we nawe ugataukwo ndutaroi kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Hallelujah. Ngai ndi mwega rucine ruo muthi andu itu ari othe me guku America ni turacokia ngatho muno na tugatiika ni tondu wa ndungata ya Ngai ire tucereire matura maya na America yothe ni ndetikia ati aria mana igua ndungata ya Ngai ikihunjia kana kuria mucii wa Nyeri county ya Nyeri muthuri uria tucereire na ndungata ya Ngai Gashengo JM ndugu na andu aingi muno ona ni ndimuonete makihoya na governor wa kuria Nyeri na andu aingi atongoria aingi muno a bururi witu wa Kenya. Koguo ni ndungata ndimiui na ni ndungata yutete wira wa Ngai na riu koguo ithuĩ tutire na maundu mangi tiga kuga ati Ngai ni atucereire itura riri na agatuika wega ni undu wa guturehera ndungata yake. Koguo tutikuria matha ma ndungata ya Ngai ni nguga atiriri Bishop karibu sana Bishop Gashengo JM
nä akoragwo na ministry ätagwo PMI kũrĩa mwena wa Nyeri, na nĩ njui kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera. Ta rĩu niĩ nyumĩte kũrĩa Thĩka, na andũ a Thĩka karibuni mũciĩ na mwanjie kwaria na mũgĩkomentaga thĩinĩ wa thabarĩra ĩno, na arata a bishofu aingĩ na Ikuru kũ America ĩno yothe nginya kũrĩa South Africa ngima na Europe yothe mu comment na nĩ njui nĩ mũkũrathimwo. Koguo nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna ndungata ya Ngai kũndũ gũkũ, na Ngai akũrathime mũno. Bishofu karibu mũno gũkũ Seattle, na Ngai agwĩke wega, na nĩ ndacokia ngatho ndĩ mũkenu. Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo Jehova, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wĩna hinya mũingĩ. Nĩ twakena Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ mahinda we nĩ ũmaheanaga. Nĩ ũhete ndungata yaku Bishop Gachengo gũcera matũũra-inĩ maya nĩguo Mwathani aranĩrie na andũ aku Ngai. Twahoya nĩ ũkũmũhũthĩra na njĩra nene, na tondũ nĩ ũrĩ na kiugo igĩte thĩinĩ wa ngoro yake. Ũmũrathime Mwathani ona kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa gũtũkinyĩra na njĩra nene, nĩ tondũ gũtirĩ hingo rĩwatũma mũnabii matũũra atarĩ na ndũmĩrĩri yaku Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno Mwathani. Na mahinda maya tũkĩambĩrĩria twahoera mĩtambo ya Pacific, nĩ twamĩhoera na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twakunĩka na thakame ya Jesu airwave yothe, nĩguo Mwathani kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aku na gĩtũke kũmakũra kũna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twauga Ngai Mwathani ũtuĩke wa gwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩũkaga kĩna kĩhonagia ngoro citũ ũrĩa ciagĩrĩire, nĩ tondũ wĩ mwega. Na twahoya Mwathani tũkĩambĩrĩria gatagatĩ ona kĩrĩkĩro, Ngai wamũkĩre ngumo na ũgooci, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani tũtwahoera twetĩkia. Amen. Athikĩrĩria itũ, njĩtagwo Bishop Paul Ngarama, na hunjagia kũrĩa Thĩka na South Sudan nĩ hunjĩtie mũno. Koguo ona arĩa aratakwa, share this link wherever you are, South Africa, in America, do that and it shall be a blessing. May God bless you so much. Welcome Bishop Gachengo, and you are blessed. Amen. Thank you muno Mwathani arogocwo. Ndacokeria Ngai ngatho ihinda-inĩ rĩa rũcinĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa na opportunity ĩno ya gũka gũkũ Pacific Waves TV ĩno ya gũkũ Seattle, na nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũraithe witũ Kĩarie wa Prestige, nĩ ũndũ wa idea ĩno Ngai amũheire, na nĩ ĩkoretwo ya kĩrathimo mũno, nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũrathima ona ndĩ kũrĩa gwitũ Kenya. Nĩ mũtambo ũyũ nĩ ũkoragwo ũgĩtũrathima mũno, kwa Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ wambararĩtie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na nĩ ũndũ wa mũrata wakwa ũgwĩtwo Bishop Ngarama. Thengiũ mũno nĩ ũndũ ona ũkorwo wa kĩrathimo. Ndĩrenda kũmũgwata ũgeni inyuothe o kũrĩa guothe mũrĩ. Nĩ ndĩrona kwĩna andũ aingĩ mũno maingĩrĩte mĩtambo-inĩ, na Ngai wa muoyo mũrathima. Thengiũ mũno nĩ ndĩrona ona nginya mũraya Karina kũrĩa Nyĩrĩ, na andũ aingĩ mũno nĩ mokĩte nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngwenda kuga atĩ njĩtagwo Bishop Gachengo, na gwitũ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ kũhunjagia, na nĩ ngũgoca Mwathani tondũ Ngai nĩ atũhete kĩgongona kũu ĩtagwo Prime Ministries International The Family Church, na mandate ĩrĩa Ngai atũhete no ĩmwe, that is reconciling man to God, man to man, and man to self. That is what God has helped us to do. Na no ũguo tũgũthiĩ na mbere na gwĩka tondũ Ngai nĩ atũhete mweke ũcio nĩgetha tũhote gwĩka wĩra wake. Na nĩ tũrĩ na makanitha mangĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ ndĩragoca Ngai. Nĩ hikanĩtie mũtumia wakwa etagwo mũtungatĩri Martha Njoki, twĩna ciana 4, imwana 2 na tũirĩtu 2, na Ngai nĩ atwĩkĩte wega na agatũrathima. Na no nyende kuga Moso Amana the Authority nĩ my spiritual father Apostle John Kimani William, nĩwe waragia thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo.
riu ni ndiracokia ngatho tondu ni tuguthi na mbere na gushare na aria othe maingirite mutambo-ini ndamuthaitha muthi na mbere na gushare na mureke andu moke nigetha tuhote kurathimwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai nehete kamweke gaka nigetha ngorwo guku bururi uyu wa America na nindiramugocera na ngamutugiria tondu kahinda gaka ni kahinda ga kwambararia ritwa riake. Na riu koguo rucini rwa umuthi ngwenda guthie nigetha tuigue kiugo kia Ngai na nindiretikia ati Ngai ena kiugo kia omwe witu rucini rwa umuthi. Koguo hingura ngoro yaku na tukirikia githomo giki muthenya wa umuthi, Ngai ni agukorwo aritie na ngoro yaku, Ngai ni agukorwo agutungatire, Ngai ni agukorwo akwambararitie, Ngai ni agukorwo acemanitie na mabataro maku thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega tondu hindi ria yothe twaneterera Ngai ndari atuconora, na koguo nginya rucini rwa umuthi Ngai ndagutuconora, ni agutwaraniria, ni aguturathima. Rucini rwa umuthi ndenda kwaria iguru rigie the power of God's favor in our lives. Favor ya Ngai ni kindu kia bata thiini wa muturire wa mundu, na hindi ria yothe twarekereria favor ya Ngai yuke thiini wa muturire wa witu, he maundu maingi mekikaga thiini wa muturire witu, maundu tutangihota kumeka na undu wa ugi witu, na undu wa indo iria twi nacio, na undu wa connection iria twi nacio, no ni undu wa favor ya Ngai. Hindi ria yoka thiini wa muturire witu igoka ikagarura maundu mundu utangirendekire akendeka, mundu tarare na igweta akagia igweta, mundu utangirae na mugambo akagia na mugambo. Koguo favor ya Ngai hindi ria yoka thiini wa muturire wa mundu yokaga ikagarurania maundu mothe. Mundu urare muthini Ngai akamwambararia na akamuiga haria hambarariku. Mundu utarare na igweta Ngai akamuhe igweta thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu uturite aririte Ngai wa muoyo agatuma maithori macio turite aririte omothi akamagiria tondu ari na Ngai. Koguo favor ya Ngai niguka rucini rwa umuthi kana kuria Jamuhuri hwaini wa umuthi nigetha ikugarure. Hindi ria yothe turaria uhoro wa finding favor turauga ati meaning approval, acceptance or special benefits or blessings. Koguo hwaini wa umuthi kuria Jamuhuri na guku America rucini rwa umuthi turenda kwaria uhoro wa kugain approval ni Ngai. Turenda kwaria uhoro wa gutuika accepted, uhoro wa kugia na special benefits thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ecclesiastes koherethu kenda kamuhari ga 11 karoiga atiriri, ona nindamenyire ati guku thi mundu uria wina ihenya tiwe uhotanaga. Reke ngwire no korwo na ihenya no ndungihotana. Favor ya Ngai itari iguru riaku, na mbara ndihotanagwo ni uria wina hinya. Na indo itionagwo ni andu aria mena ugi, na utonga ndugiagwo ni aria mari na umenyi, na andu aria mari na uhoti matigiaga na munyaka. No gikuo na mutino ikoraga andu othe. Rucini rwa umuthi turoiga atiriri, no ukorwo wina maundu manene, no maundu macio ri timo magutuma ugie na kwendeka, ugie na uhotani. Aca macio timo mangituma no ugie na ihenya inene no wage kuhotana. No ukorwo we muhurani mbara muno no uhotwo. Eni tondu mbara ino ri ti hinya ya gicoka gitu. Kirikano gikoiga thiini wa Zekaria 4:6, it is not by might nor by power but by the Spirit of God. Why rodera ukwira atere thiini wa ritwa ria Jesu ati Ngai ni aroka nigetha eonanie thiini wa muturire waku na ni ukuhotana tondu we Ngai ari na hinya. God's favor
is unmerited grace of God. And it means you don't work for favor. Otugi woka thini wa mutorere witu ri ti ati ni undu wa kwirutaniria muno, aca. Ngai agayagira andu ake otugi kurikana na kwenda gwake. So you don't deserve it, but it just comes your way. Direnda kwaria thini wa ritwa ria Jesu ati favor nirakoroketi o haria hothe uri. Urathikiriria uri America, urathikiriria uri Africa, urathikiriria uri Europe, urathikiriria uri Asia. Direnda gukwira atiriri ati Ngai ni aroka na ni agurekereria favor yoke iguru ria muturire waku thini wa ritwa ria Jesu. No wega gukimenya atiriri that without God's favor, it is hard to enjoy certain breakthroughs in your life. No dira mathahinda maya ate Ngai agoteithie nigetha ugie na breakthrough thini wa muturire waku. Hallelujah. Thini wa Thaburi 5 kamuhariga 12 karoiga atiriri ni undu we Mwathani ni urathimaga andu aria athingu ona ukamamenyagirira na wendo waku ota arigo. With favor you will surround him as with a shield. Direnda ukwira atiriri mahinda maya muthikiriria wakwa ati nake Ngai ri ni agukumenyerera na favor yake. With favor ni aguguthiururukiria thini wa ritwa ria Jesu. Ni owi hindi aturaria horo wa ngori ngono ikugirireirie o mwena uria iri. No favor ndikoragwo mwena umwe, ikoragwo irigiceirie mundu. Koguo ri uyu ni na ngo tho yaku no ikuguthe na thutha, oko migite na mbere no ikuguthe na thutha, oko migite na thutha no ikuguthe na mbere. No hindi ria favor ya Ngai yakorere iguru riaku gutire hindi thu ingikuona thini wa ritwa ria Jesu. Nindiraria kugitirwo ni Jehova o kuria guothe uri. Reke ugitiri uria umanaga kuri Jehova ukorwo iguru riaku thini wa ritwa ria Jesu. Thini wa Thaburi 30 kamuhariga 5 kirikanio gikoiga atiriri for his anger is but for a moment, his favor is for life. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Direnda gukwira atiriri rucini rwa umuthi that God's favor is for life. Edi tondu marakara make no maihinda o inini, no utugi wake oikaranagia na mundu matuko mothe ma muoyo wake. Mundu no arare akirira no gwakia akene. Ndoka kwaria na mundu uturite aririte ukoretwo uri utuko-ini waku, noneke ngwire gutiri utuko utakiaga thini wa ritwa ria Jesu. Koguo rucini rwa umuthi ndirenda kwaria nawe na ngwire atiriri ihinda riaku ria kurathimwo ri, ihinda riaku ria kwambarario ri nirikinyite thini wa ritwa ria Jesu. Ndirenda kuona twarie maundu mana maria God's favor ikaga thini wa muturire witu. Na ngoiga atiriri woturite uriraga ihinda riu nirikinyite Ngai akugirie maithori. Rucini rwaku nirukite nigetha ukorwo na gikeno thini wa ritwa ria Jesu. Yes, mundu no arare akirira no gwakia akene. Ndenda gukwira atiriri ihinda riaku ria gukena ri, ihinda riaku ria kugoca Ngai ri, ihinda riaku ria kwambararia Ngai ri ni undu uria gwikire niroka thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Maundu mana maria Ngai ekaga thini wa muturire witu. Number 1, God's favor restores respect. God's favor restores respect. Utugi wa Ngai
nĩ ũtũmaga mũndũ acokererwo nĩ gĩtĩo kĩrĩa arĩ nakĩo na gĩkora. Koguo rĩ, God's favor restores respect. Na reke tuge atĩrĩrĩ, gũtĩĩka rĩ ti ũndũ mũhũthũ. Andũ aingĩ rĩ nĩ makoragwo magĩetha gũtĩĩka mũno, na nĩ wega mũno tondũ nĩ ndĩrona Joseph Muthe, Beatrice Wanjiru na angĩ aingĩ nĩ maũkĩte thĩinĩ wa mũtambo ũyũ. Thiĩ na mbere na kwarĩria andũ angĩ nĩgetha mamũkĩre God's favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ nĩ mendete gũtĩĩka mũno, no gũtĩĩka rĩ gũtiũkaga oro ũguo. Andũ angĩ ona nĩ marutaga mbeca nĩgetha mahote gũtĩĩka. Andũ aingĩ rĩ ona nĩ mahakanaga nĩgetha mahote gũtĩĩka, no gĩtĩo kiumanaga kũrĩ Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa marĩ Amerika, ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, gũtĩĩka gwaku rĩ nĩ gũgũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu koguo rĩ gũtiramakania nĩkĩ kĩiyĩte gũtĩĩka gwaku. No gũkorwo maũndũ nĩ magũkorire, andũ makĩaria maũndũ moru igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na gĩtĩo kĩrĩa andũ marĩ nakĩo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku gĩkĩehera. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ igũrũ rĩaku andũ magĩkwenjera, andũ makĩaria maũndũ moru, na koguo gĩtĩo kĩu gĩkĩehera. Ndĩrenda gũkwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ gũtĩĩka kũu rĩ Ngai nĩ agagũcokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩrenda kuona thĩinĩ wa Job chapter 1 verse number 1, kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, Job arĩ mũthuri warĩ mũtĩĩku mũno, arĩ na ũtonga mũingĩ mũno, arĩ na ciana nyingĩ na ndathime, arĩ na maũndũ make marĩ mega. No gũgĩkinya hĩndĩ ũtonga ũrĩa arĩ naguo ũkĩhwaragana, ciana iria arĩ nacio igĩkua, kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo gĩa gũtũma atĩĩke gĩkĩmweherera. Thĩinĩ wa Kamũhari 3 karoiga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũnene mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa aikaraga, no maũndũ maya mothe nĩ mamwehereire. No nĩkĩo kĩroiga atĩrĩrĩ that Job was blameless and upright. Ndĩrenda gũkũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ona ũkĩgerera mathĩna-inĩ maku, ndakũhoya, ndagũthaitha wĩheane and your life to be a blameless life. Live an upright life. Ndũkae gwĩtukania. Okorwo nĩ ũkwenda favor ya Ngai, ĩrute wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndũgetĩkĩre gwĩtukania na maũndũ ma thĩ ĩno. Na thĩinĩ wa Job 1:8 kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and an upright man, one who fears God and shuns evil. Ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ ũtuĩke ta mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Ayubu. Atĩ Ayubu rĩ, Ngai akamũrutĩra ũira, ona andũ makamũrutĩra ũira. We no ũrutĩrwo ũira ta wĩyũrie, we andũ arĩa mũriganĩtie nao rĩ, andũ arĩa mũikaraga nao rĩ, andũ arĩa mũrutaga wĩra nao rĩ, nĩ harĩ ũngĩkũrutĩra ũira atĩ nĩnyonete ndungata ĩtigĩrĩte Ngai, atĩ gũtirĩ mũndũ ũmũtũkĩtie kũu thĩ guothe, nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na mũthingu, nĩahete gĩtĩo na nĩathengagĩra ũru. So Job shunned evil and feared God. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, a whisper of a wealthy man is like a thunderous voice or the raging waters to the others. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena kanyamũ aria, ona ngĩaria mũhehu, kũhanaga tarĩ igũthũka inene thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩothe. Koguo ti ũũru kũgĩa na kanyamũ. Na nokĩo kĩrĩkanĩro kĩroiga thĩinĩ wa Deuteronomy 8:18 that it is God who gives us power to acquire wealth. Koguo rĩ, nĩ Ngai ũtũheaga hinya
wa kũgĩa na indo. So God's special people are taken under his special protection. Hĩndĩ ĩrĩa wewe wa Ngai, Ngai nĩ agũkũgitĩra. Na ndĩrenda kwaria ũgitĩri igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, Ngai arokũgitĩra. Hĩndĩ ĩrĩa thũ cioka gũgwetha itikanakuone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanonwo nĩ thũ, Ngai nĩ arĩkũgitagĩra. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, nĩ agitagĩra. Ona hĩndĩ ndĩrahĩtũkĩra mũkuru wĩ ndumata wa gĩkuũ, ndingĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra tondũ Ngai arĩ hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa Job 42 verse number 10, thĩinĩ wa Ayubu 42 kamũhari ga 10 kauga atĩrĩrĩ, Ayubu arĩkia kũhoya nĩ ũndũ wa arata acio ake, Mwathani akĩmũcokeria ũtonga wake na akĩwongerera maita merĩ ma ũrĩa arĩ naguo mbere ĩyo. Atĩ rĩrĩa Ayubu ahoire arata ake, koguo rĩ, nĩ harĩ bata kũhoera arata aku, nĩ harĩ bata kũhoera arĩa mwĩtainwo, nĩ harĩ bata kũhoera andũ arĩa angĩ. Kĩo gĩkoiga atĩrĩrĩ, Ayubu arĩkia kũhoya nĩ ũndũ wa arata. Mahinda maingĩ no ithuĩ twĩhoyagĩra Ngai, ririkana bamĩrĩ yakwa, ririkana kanitha wakwa, no tũtihoyagĩra andũ arĩa angĩ. No kĩo kĩroiga atĩrĩrĩ, Ayubu arĩkia kũhoya nĩ ũndũ wa arata acio ake. Wĩtue kũhoyagĩra andũ arĩa angĩ, wĩrute kũhoyagĩra andũ arĩa angĩ, wĩrute kũhoyagĩra thirikari, wĩrute kũhoyagĩra andũ arĩa Ngai ekĩrĩte positions. Irute gũkorwo wĩheanĩte nĩ ũndũ wa Ngai. Atĩ Ayubu arĩkia, ndĩrahoya atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia mahoya maya, tũkĩrĩkia kiugo gĩkĩ, tũkĩrĩkia kwenjera kiugo gĩkĩ, nĩ ũkũhoera mũndũ ũtarĩ wahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkũhoera mũndũ na wamũhoera, ũkĩrĩkia ũguo, maũndũ marĩa ũtũra wetereire no gũka magũka your way. Koguo Ayubu Ngai akĩmũcokereria kĩrathimo gĩake. Nekoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũhari 42 verse number 12. Ikoiga, now the Lord blessed the latter days of Job more than his beginning. Atĩ ningĩ Mwathani akĩrathima ũtũũro wa kũrĩkĩrĩria wa Ayubu gũkĩra ũrĩa amũrathimĩte mbere. Ayubu nĩ agĩire na ng'ondu 14,000, ngamĩra 6,000, ng'ombe 2,000 na ndigiri 1,000. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩkĩrĩria gwaku nĩ gũgũkorwo gũrĩ kũrathime gũkĩra kĩambĩrĩria gĩaku. Nake Ngai akĩrĩria Ibrahim akĩmwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 15 kamũhari ga 15 atĩ ũtanathiĩ gũkorwo na maithe maku rĩ, ũgũtũra mũtũrĩre wa kĩrathimo, ũgũtũra mũtũrĩre wa thayũ, no ũgũtũra matukũ maingĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndĩrenda gũkũrathĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, matukũ maku ma mũico rĩ, magũkorwo marĩ ma kĩrathimo gũkĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũkorwo nĩ ũrorete ga trend thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, ũkona atĩ andũ makinyia 50 years, makinyia 60 years, manjagia gũthĩna, manjagia kũgĩa depression, manjagia kũgĩa na mathĩna. No ũguo tiguo gũkũhana igũrũ rĩaku. Wona favor ya Ngai yoka igũrũ rĩaku, maũndũ macio mothe matikũgĩa na kanya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ ũkũgĩa na kũrĩkia kwega. And the Bible records atĩ nake Ngai agĩcokeria Ayubu maita merĩ indo ciake ciothe iria arĩ nacio. Koguo rĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mahinda maya ma rũcinĩ atĩ Ngai waku nĩ aroka gũkũrathima, Ngai waku nĩ aroka gũkwambararia, Ngai waku nĩ aroka gwĩkĩra maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa Job 10 kamũhari ga 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, you have granted me life and favor, and your care has preserved
my spirit in the name of the Lord. Nakawatire ni ohete muoyo na ukanyonia otugi. Ni umenyagirira na ukajiga muoyo. Leke toge na breaki nini nituroka ohinda nini. God bless you. Thank you muno. Ne twage na breaki njega hau na ndenda kumukaribisha ringi nigetha tuthie na mbere. Thank you muno. No nguthi na mbere na kuga kiaria Prestige Ngai arokurathima muno na rathime mitambo ino ya Pacific Waves TV thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you muno nĩ ũndũ wa arĩa othe marĩ online na arĩa maranyandĩkĩra messages. Harĩ mũndũ ũranyandĩkĩra kanjĩra nĩ arathimwo muno. Mwathani arokũrathima na no tũgũthiĩ na mbere. Koguo rĩ nguge ũndũ wa mbere ũrĩa tũkugĩte nĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ through God's favor nĩ acokagia respect thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na ndĩrenda kwaria atĩ Ngai nĩ aragũcokereria gĩtĩo kĩrĩa kĩrorĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa ũtangĩendekire, kũrĩa ũtangĩretĩkĩrĩkire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Favor ĩno ya Ngai yoka igũrũ rĩaku. Hinya wa favor ĩno nĩ kũruta wĩra na nĩ ũgũtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka. Na nokĩo Ayubu akoiga atĩrĩrĩ, that you granted me life and favor and your care has preserved my spirit. Ũguo nĩguo Ngai agũgwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ God ensures those who knew your moments of disgrace so your days of glory in Jesus name. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa monire ũhunyũkĩte, andũ arĩa monire ũtarĩ na rĩtwa, andũ arĩa monire ũtarĩ kanyamũ, Ngai nĩ akũmaiga muoyo nĩgetha mone agĩkwambararia, nĩgetha mone Ngai agĩkũrũĩrĩra. Arĩa moigaga nĩ ũgũkua tondũ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio ũrwarĩte, Ngai nĩ aroka nĩgetha akũhonie. Na Ngai nĩ akũmaiga nĩgetha those who saw your moments of disgrace mone Ngai agĩkũrathima in the days of your glory thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Number 2, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, God's favor attract resources from unexpected sources. Ati Ngai favor ya Ngai nĩ ĩgucagĩrĩria indo kuma kũndũ ũtangĩciria. Ngai nĩ arathimaga mũndũ to nginya Ngai akũrathime harĩa andũ mareciria atĩ hau nĩho ũigĩtwo nĩ andũ. Tondũ andũ mageciria because you are civil servant ũgũtũra na kamũcara kau. Aca, Ngai nĩ arathimaga mũndũ from unexpected sources thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. When the favor of God comes, nobody will realize where your blessing has come from. Ndĩrenda gũkũrathĩra atĩ favor ya Ngai nĩ ĩroka igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 39 verse 21, the Bible says, no Mwathani arĩ hamwe na Jusufu agĩkĩmũrathima, na kwoguo mũrangĩri wa njera nĩ akenirio nĩ Joseph. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa favor ya Ngai ĩrĩ igũrũ rĩaku, the Bible says Joseph and but the Lord was with Joseph and showed him mercy and gave him favor in the sight of the keeper of prison. Kũrĩa ngoma ecirĩtie gũtwarĩte nĩgetha ũthire, kũrĩa ngoma ecirĩtie kũhingĩrĩte nĩgetha ũthire, Ngai nĩ aroka nĩ akũrehera favor, nĩ akũgarũrania maũndũ nĩgetha ũkorwo wĩ wa kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa ngoma ĩgũtwarĩte ndũgũthira tondũ favor ya Ngai nĩ ĩroka igũrũ rĩaku. The Bible says thĩinĩ wa Isaia 45 kamuhari ga 3, nĩ ngũkũhe ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũrĩ nduma, ona ũrĩa ũrĩ kũndũ kũrĩa kũhithe mũno, ũgĩkĩmenya atĩ niĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ ngwĩtĩte na rĩtwa. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũrĩ nduma, ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũraya ma, Ngai nĩ arakũrehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You will receive resources from unexpected sources thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
atena guotongori ohithetwo andu aria mari Amerika ndirenda kumwira atiriri hari no tonga ohithetwo na maitho ma andu matingĩwona no hĩndĩ ĩrĩa favor ya Ngai yoka igũrũ rĩaku Ngai nĩ agũkũhingũra maitho nĩgetha wone ũtonga ũcio ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo rungu rwa thĩ ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo thĩinĩ wa maũndũ ma mũtũrĩre Ngai nĩ araũrehe nĩgetha ũkorwo ũrĩ wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra irathimo icio kĩrĩa gĩothe kĩhithĩtwo kĩronekana rĩu gũkũ Amerika gũkũ Europe thĩinĩ wa Afrika kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Namba ithatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, God's favor brings a change of status. Hĩndĩ ĩrĩa ũtugi wa Ngai woka igũrũ rĩaku maũndũ maku marĩa monekaga magacenjia magakorwo nĩ maũndũ ma gũkũgarũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Enda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩgũkũ-allocate nĩ favor ya Ngai. Ngai wona favor yake ũtugi wake woka igũrũ rĩaku your status will change thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Your status is your present condition in life or your livelihood level. Maũndũ marĩa we ũigĩtwo nĩ andũ na tũnyamũ tũindo tũrĩa Ngai akũhete na ũhotano ũrĩa Ngai akũhete maũndũ macio nĩ maragarũrũka tondũ ũtugi wa Ngai favor ya Ngai nĩ ĩroka igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrarĩria mũndũ wa status ciake irĩ thĩ mũno andũ magwĩtaga mũthĩni wa Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, favor ya Ngai nĩ ĩroka igũrũ rĩaku nĩgetha Ngai akũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrerire andũ angĩ handũ atĩrĩrĩ, tũtigũcoka tũra tugaga that you are you are poor as a mouse as a mouse ya kanitha ate mbia cia kanitha. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩcio rĩu na kanitha no atongire Ngai nĩarehire ũtonga tia gũka kuga atĩ ũgũthĩna ta mbia ya kanitha. Pana gũtirĩ. Ngai nĩ agũkũrathimĩra kanitha. Ngai nĩ agũkũrathimĩra maũndũ maku maũndũ marĩa mahithĩtwo nĩ ngoma. Ngai nĩ akũrehe nĩgetha ũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Koguo rĩ, status ciaku nĩ igũcenjia thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 9 verse number 3. 2 Samuel chapter 9 verse number 3. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa mũciĩ wa Saũlũ ũrĩa ingĩtuga ta ũrĩa nderĩire Ngai atĩ nĩngeka? Ziba agĩcokia atĩrĩ, nĩ hatigaire mũriũ ũmwe wa Jonathani no nĩ mwonju magũrũ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa, na thengio mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe matũjoinĩte, Joseph Muthe na Mage James, Ngai amũrathime na mwamũkĩra irathimo ici, Biomos, Dimas, aya othe Ngai amũrathime. Kathĩ Mũtahi, Mwathani arokũrathima. Minyuĩ mũrĩ a Ngai mũnene. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nake Daudi akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũtigarĩte thĩinĩ wa rũruka rwa Jonathani nĩgetha ndĩmũrathime? No nake Ziba rĩ, tondũ Ziba arĩ mũndũ wa kawaida tawe na niĩ, akiuga atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũria kĩũria kĩu, no thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo rĩ mũndũ ũrĩa ũtigarĩte rĩ no ũmwe, no nĩ kĩonje. Koguo rĩ, tigana nake, ũcio nĩ kĩonje, ũcio ndangĩhota ũndũ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai nĩ akũririkanĩte na gũtiramakania ũrĩa ũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nake Daudi akĩra Ziba, ũcio tigarĩte, ũcio nĩwe ndĩrenda, ũcio wĩna wonje, ũcio nĩwe ndĩrenda. Gũtiramaka
wonje uria we naguo. Andu makuonaga no theni, andu makuonaga na gutorio, andu makuonaga na mundu wa murimo, ruona wetagwo mundu wa cancer, wetagwo mundu wa mathina. Ndenda gukwira atiriri mahinda maya thiini wa ritwa ria Jesu ati tondu oria Ngai aturaga muoyo otoria Ngai aturaga muoyo, Ngai nĩagũkũririkana thĩinĩ wa wonje waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Itũũra-inĩ rĩothe nĩmoĩ wonje waku no thĩni, no nake Ngai nĩaroria atĩrĩrĩ, hena ũmwe ingĩrathima mũthenya wa ũmũthĩ. Na reke ngwĩre Ziba o ũyũ rĩ nĩwe watuĩkire nĩarĩrĩmaga mĩgũnda ĩrĩa yothe Daudi aheire Jefu, akimuhe na akimwira atiriri, we niwe urimenyagirira migunda na indo cia Mephibosheth. Ndenda gukwira atiriri mahinda maya otoria Ngai onanirie utugi, onanirie favor iguru ria Mephibosheth, noguo agukuonia umuthi regardless of your handicap thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ Ngai. God's favor does not just open a door for someone but also opens a gate. Mephibosheth abararirio arianagire na muthamaki na akiuga gutiramakania wonje wake uhana atia, no riu kuma riu ri gwenda turianagire nake. Nindrona mundu akiambarario na wonje wake thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai niagukuhuthira na wonje waku, Ngai niagukwambararia na wonje waku. Aria meciragia ati Ngai niariganirwo niwe, ndoka na kiugo kia Ngai ati Ngai niakuririkanite na favor ya Ngai nikuroketete, na tondu nikuroketete Ngai wa muoyo niagukurathima thiini wa ritwa ria Jesu. Mephibosheth o hari uri igua kiugo kia Ngai, muthamaki niatumanite gutiramakania wonje waku thiini wa ritwa ria Jesu. It makes that which looks like an imagination to others be a reality. Maundu maria mariho mekaga ati Ngai agacoka akagarura maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nigetha tuka tutirirerie, tuka turekererie, gwetha tuge na kabriki kanini, nigetha tuke riu tutirihe na twire Ngai ni mwega. Thank you. Amen. Kiugo kia Ngai kimwetu ni muoyo, ni kimuri gitumurikagira njira. O uria urakigua gugithoma ona gugitaukwo noguo gigwakaga makiria. Nyitanagira na Kiari wa Prestige o muthenya tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo, agikurehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thi, igatamburukia kiugo, igakienjera, we nawe ugataukwo ndutaroi. Kwenjera kiugo o muthenya mutambo-inĩ wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Thank you muno mwikiriria, mwathani arokurathima riu turenda kurikiriria na nituracokia ngatho ni undu wa andu aria marathi na mbere na gutwandikira. Thank you muno Grace Kimani ni undu wa uguo wandika, mwathani akurathime, na andu aingi aria othe mokite na maandika, mwathani aromurathima. Riu ri ngirikiriria ri ndenda kwaria o ya mwisho ya kana, you get God's favor makes others benefit from you. Hindi ria Ngai arehe favor ya Ngai iguru ria muturire waku ri, endaga maundu maria Ngai akurathimite namo makorwo mari ma kirathimo kuri andu aria angi. Na akoiga atiriri, I will make you a great nation, I will bless you and make your name great and you shall be a blessing. Koguo ri kirathimo kia Ngai kiria Ngai aheanite iguru ria muturire witu nigiguka iguru ritu na giturathime thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda kwaria kiugo kia Ngai ngirikia ati favor ya Ngai
ekoroketi haria hothe uri. May your respect be restored. They know Jesus. May favor attract resources from unexpected sources. Now, may God's favor bring a change of status. They know waku. God's favor makes others to benefit from you. Kogore, tokioka kurekia, dera kugate Ngai wa moyo akurathime na kwende makiria muno. Gwenda ko hamwe nawe o hariori thiini wa ritwa ria Jesu, na nigetha tuhote kurikia kivindi giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Reke tuhoe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ni twagucokeria ngatho. Thank you tondu wewe Ngai. Thank you nondu wa gutuheka mweke gaka nigetha tuigue kiugo giaku. Kiugo giaku kiria gituraga muoyo, kiugo giaku kiria kiri hinya, nikio twaigua rucini rwa umuthi. Ndahoya utugi uyu uitereirie iguru ritu uroruta wira thiini wa muturire witu, thiini wa ritwa ria Jesu. Kuri andu maraigua they want to give up, ndahoya uke thiini wao nigetha matikae ku give up thiini wa ritwa ria Jesu. Uko marathime, uko mabararie Jehova, tondu we ni umendete. Ndarekereria favor ya Ngai, maundu maria matangirekekire thiini wa muturire wao marwekeka riu. Kuria matangirathire marothie riu, kiria matangirageire marogie riu ni undu wa favor ya Ngai. Na ngoiga atiriri, irathimo cia Ngai itigotweka diverted, itigotweka delayed, na itigotweka obstructed, tondu we Ngai favor yaku ere iguru ria o mwe witu thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria kirathimo iguru ria andu aria othe matuthikiriria na Pacific Waves TV goko USA, ikorwe ria kirathimo, mehe favor thiini wa ritwa ria Jesu, nigetha andu aria othe marethikagiriria ukamarathima. Nitwakwambararia na twagukumia wotahonokete na ni uraigua kiugo giki, cokera thutha wakwa. Mwathani Jesu okire nigetha kuhonokie, na riu ni ihinda riaku ria kuhonoka. Ugo Mwathani Jesu nitoka mbere yaku, honokia, thambia na thakame yaku, na kuma umuthi ndi waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoya na ndahonoka. In Jesus' name, receive your miracle, receive your blessing thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. No wega muno mutungatiri Bishop Garama ni undu wa uria Ngai akurathimite guku, na ukahota ni undu wa favor yake ona kuhingura mirango nigetha andu taithio moka guku tukarathimika. Na mundu wa Ngai ugwitwo Kiari wa Prestige, Mwathani arokurathima na kwambararie thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Wow, Bishop. Wow. Amen, amen. Na igua ndire murathime muno. Na Ngai akiheho goci. Na nitwatika muno. Makiria ni undu wa kiugo kiu. Na reke nie njuge ati ndurabatara maundu maingi. Urabatara utugi ucio wa Ngai ukorwo iguru riaku. The favor of God. Ikoro iguru riaku. Uguo nindanyita maundu maingi, nindiraigua kiugo kia na hunjio horo wa favor, but umuthi ndakenyita na njira ndikiru muno. Niwe njira wega muno. Kiugo giu nikenjero icio point 4 ngwenda gucoka thie ningi utoya ng'ombe coka geithagumia thie thikiririe o ringi ni tondu murathime, na ni njui ona andu aitu aria meguko ciato ni arathime muno. Ni nguonaga ona ni comment icio ciothe, na Ngai amwike wega. Ta Beatrice kuria kuma Saudia, you are well represented. Nindrona Beatrice from Saudia, may God bless you so much. Na aigi andu aitu mekuo kuria Qatar nako, na ni mweka wega muno. Ni njui ona inyu ni muri arathime, na no haha thiini wa station ino ya Pacific Wave noguo ungiiguaga andungata ta ici njitiririe maguta, ukaiguaga kiugo gikienjerwo na njira ndiku muno. Na riu koguo ni turenda gucokia ngatho o ringi ni undu wa our host, our director Kiari wa Prestige,
Ngai agwike wega muno muno tondu wa kuhingura murango ucio na ugatwika wa kunyitaga ageni aitu aria othe mokite guku Seattle na kuria kungi guothe na riu koguo Ngai amurathime na Bishop ni ngwenda utana kirikia hau ni ngwenda uhoere airwave ya Pacific umeririkana na njira nene na ni tondu you know the enemy is against the airwave. Yes. Ne mitambo ukaigwa ne anyito kundu tiga Ngai na maguta maria aiteirie ndungata ciao ne tukahoera station 10 ni wona andu makiona thi othe ni matweka kuigwa kiugo ni kuri ona opposition ikoragwo thiini wa airwave na riu koguo ni ukuhoya no ko ni ndeke igire na hoye uhoro ucio ni undu mwega wa airwave ino ithi na mbere na ithi to the other level ni ngairie kete wega ni ngoda ugeithia andu ndika ni njui no ko ni ukumageithitie but no mageithie ringi tondu Bishop uria ngui twikuria Kenya wina arata ingi muno na ni njui ona guku America still retoria ku you have built your name in a great way na niguga ni kuihia tutwenyihia na toga ni wega na ucoke guku gwa airwave gwa Pacific na ni tui Ngai ni guteithia no wire ona andu aku aria mataramenya wauma guku ni kurathi kuhunjia na ni wega muno na ucoke ona aria merego ni tori uranjirie ni ukinyere goni ni marona ni mafuataga mutambo uyu wa Pacific ni ukwenda umere kuri ugakorwo next week kuri Elgon ni ukwenda umere ugo tondu Bishop we muteku na ni twito ni Ngai koguo umageithie na umere kuri urathie after this na ona hwaini ukorwo ha ni njui tuko ni tari gukurumirira muno aria othe urenda guthie na ndateka ni gukua na gucoka guku thie na mbere ugeithia andu na umere kuri ukorwo. Amen. Thank you muno Bishop ni undu wa gitio kiu ona kuhingura kamweke gaka na kumenyithania na mundu wa Ngai murathime ugwitwo Kiari wa Prestige na ona ni undu wa gukorwo ndi guku Pacific Waves TV ni kirathimo kinene muno na Ngai wa muoyo aromurathima ni reke njuge ati ni ndina andu aingi muno na ni andu aingi muno ni ndiramenya marora na ni ndirona ati me kuingi all over nginya Bishop Kimani kuma kuria Ongataru Ngai othe ni ndiramona ha online koguo ni ndiramenya ati kwina andu aingi muno kanitha witu wa PMI twina makanitha maingi kuria Kenya na ndina ta aingi muno na no nyende still kugeithia governor wakwa tondu ni ndiramenya no nginya koni arathikiriria Kahiga Mutahi we governor ni mwathani akurathime muno na thengi ni undu wa ukororo wa kirathimo thiini wa muturire witu na itura ria Nyeri Ngai agwike wega thank you muno ndauma haha ni gukorwo kuria thaa 4 kanitha-ini wa Jesus Covenant Church that is the JCC kamwe na mutungatiri Pastor Martin na hwaini thaa 9 ni gucoka thie kuria Living Grace Church International ni gukorwo na mutungatiri gwitwo Harrison Ndungu na ni kirathimo koguo wi mugwate ugeni no uke nigetha tugwatanire kiu kia Ngai na ndamenya ati Ngai wa muoyo ni aguturathima wiki ino ndi gukorwo ngithie kuria Oregon na gukorwo ndi moko-ini ma apostle mutete muno gukwita wa apostle Isaac Ng'ang'a na ndigakorwo ngihujia kanitha-ini gwake mweri 23 na njui ati Ngai ni agatuonekanira na turathime thank you muno andu aria othe makoretwo magitufuata na andu aria makoretwo magituhoera mwathani wa muoyo aromra ona ndio ndagitari koguo neko we muteja wako na nirathikiria ona raini to guthondekanaga ati gutheca cindano ona cindano ya kiroho nindamenya na wathecwo muthenya wa umuthi rekei tuhoere kibindi giki nigetha turikie thiini wa ritwa ria Jesu mwathani twagucokeria ngatho na ni twakunenehia thank you ni undu wa kurathima ndungata yaku Kiari wa Prestige no kamuhe platform ino mwathani nigetha ihote kuhudumia andu kuma kundu na kundu mwathani ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uririkane Pacific Waves TV guku Seattle thiini wa ritwa ria Jesu ndaneana mitambo ino moko-ini maku and I declare that they be mounted in the mountain of the Spirit where the devil cannot interfere with this network
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtambo ũyũ nĩ ũkũhutia andũ aingĩ, nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mahonoke, nĩ ũgũtũma andũ aingĩ makũrwo maũndũ-inĩ mao maritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ũmũrathime, mũhe favor yaku Ngai, muonekanĩre, twarana hamwe nake, rũgama hamwe nake, mwĩke wega tondũ we wĩ Ngai. We declare Pacific Waves TV is blessed in the name of the Lord Jesus Christ. Na we ngoma ndũngĩhutia TV ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani, ona mũtungatĩri Ngarama ndamũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrathime na famĩlĩ yake na arĩa othe matũthikĩrĩria marathime tondũ we nĩ ũtwendete. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie atĩ we nĩ waigua. In the name of God the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. And now surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. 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 Pastor, God bless you. Bishop, God bless you so much. Na hari undu mwe ngwenda kuririkania andu aitu ni turi utugi, ni tutuganaga. Angikoro ni ukuragia cash app, undu ungienda kurathima bishop witu akundega tumai. Andu aitu ria maraigwa mugambo uyu, mutumire thiini wa M-Pesa, namba yake ya thimu ni weno, muthikiririe wega. Na namba yake ni 0726 568-527. Nigwenda gucokera M-Pesa namba ya Bishop, onani no guikia kanyamu tondu ni andathima muno, ni 0726-568-527. Nindenda gucokerwo ringi 0726-568-527. Ukiikia thini wa M-Pesa yo no ekuona nginya one ritwa, na niguo twikaga tukirathima ndungata cia Ngai. Ni njui hihi iyo engedio kana ena cash app, no ni ndiramenya ria ena yo ya guku, reke ndi muhe ona ya guku, ena ya guku 210 33 22 936. I repeat, 210 33 22 936. Etiko Bishop ndauga wega koguo Ngai wa moya murathime na mwike wega andu aitu uguo mwikaga mwikei tondu uria mandiko maugaga ati uri othe ukanyita mundu mugeni ona muhe tumae twa kunywa ni akamukira kirathimo kau. He will receive the reward of the servant. May you people receive the word of servant even as you bless the man of God. May God bless you. God bless the Pacific Airwave. God bless you. Bye bye for now. Amen. God bless the Pacific Airwave. God bless you. Pacific Waves Media tugikungwira mwaka mweru na tugicokeria Ngai ngatho ni gutuhotithia kumutungatira. Ni tuigane ngatho kuri we shabiki witu amunduru waturekia. Ni twakwirira kugacirithia motungata maitu ona kwa babatiri kirosho memerekia witu. Tutongoreyo ni our CEO, President and Founder Pacific Waves Media, mumemerekia woma jaba kurugara kiariwa Prestige. God bless you. Pastor Jane Munene agaturehera tafarira ya kiugo kia muoyo, nake Pastor Nancy Warui agakwareria we uritwo ni hinya ukahota guthie rugendo tafarira-ini ya kweruherio hinya. Ndungata cia Ngai ciuritwo ni ugi no menyo kiugo-ini kia Ngai matongoretwo ni Prophet Richard Watatua, Pastor Monica Viani, Apostle Elizabeth Itegi, Pastor Florence Maina, Pastor Gladys Nganga, Pastor Gladys Gitonga na Pastor Dr. Rafael Mwenja makejera kiugo na guthathaura kiugo tafarira-ini ya kwenjera kiugo. Reverend Captain Paul Karume ndungata yuhigiriire utarani-ini wigi hiko ona mikaranirie agaturehera tafarira ya jongwa ya kurunga ndeto cia micii. Emmanuel Nyundo anaongelea kwenye kidibwi cha lugha kwenye kipindi mshapatano wa lugha ya Kiswahili. Alhamdulillahi. Nao Maureen Wahu na Nyabura Kamande wa Rebo na Pacific Inspirational Show combination ya nguvu. Tafareshi ni gukinyere na njira jagiriru Pacific Media Studio Producer Prestige Junior na Studio DJ Simon Kamere and Kamere Sounds. Idhwe ta Pacific Waves Media Team iliane hamwe na Pacific Waves International Television na Pacific Waves Radio. We are a place of nourishment.